Good, regio ogethi na mbere na kwirorera Inoro rucini ni ndereti ya muthia ya tabarira ino na nigukoretwo ndakwira kumuhinda twambiririe kibindi giki ati ithaa riri tukorwo na ndagitari Mwangi wa Gachamba no wakuma kuria kaunti ya Murang'a na ni mutaaramu na ni muthuthuria wa gikiro kia iguru wa maundu megie urimi na tukorwo tukiaria uhoro wegie urimi wa irio na mirimo. Nĩ tuiguĩte ũhoro wa ikuũ nyingĩ mũno na mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩroimana gũgĩkũĩrwo na kĩrĩa tũraria. Nĩ agĩũkĩte nĩgetha atũhĩgie, atũnore na aranĩrie na arĩa mahĩtũkagia mawatho na mahĩtũkagia mĩtaratara na matua thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha tuone tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa kana kũngĩkwo atĩa nĩgetha gũthaitĩra andũ aitũ, gũthaitĩra mĩoyo ya andũ arĩa arwaru kana kũgirĩrĩria andũ kũrwara kumana na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩa. Gũkĩrĩ ũguo ndeithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 na ndereti gũkorwo cine tũcitwaraga Buruguto. Mwangi wa Gachamba ndagĩtarĩ geithĩka. Nĩ kwega mũno gavana. Nĩguo ndũĩ rĩu twakũbatirie tũrũ biũ gavana. Ndarĩtekerire kabisa. Na is governance also. You are good to governor. You governor kipindi gĩkĩ tũgakena mũno na nĩ tũigua wega mũno kama witũ. Otherwise thank you nĩ gũkinya gũkũ ũmũthĩ. Ndaikena nĩ ũndũ wa kũndirikana mũkanjĩta tondũ bũrũri ũyũ witũ hatirĩ andũ angĩ mangĩũrũngwo tiga ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ikari kuo nĩguo na kwĩragwo mũikari mũtigitina nĩ wamenya thambo kĩrĩa ĩrĩa na ithuĩ tũgakena tondũ twagwĩta nĩ ũkaga na woka nĩ ũnoraga andũ na nĩ ũmekaga impact na nĩ magũthikagĩrĩria. Ndiũĩ na njĩra nguhĩ mũno ũngiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ riboti ici ciroima cia ũrĩa bũrũri wa andũ marakua o muthenya ũraigua atĩ andũ 90 nĩ makua nĩ cancer. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno Kamau na no twagĩrĩirwo nĩ kũ take very seriously na tuge andũ kũragwo nĩ mũrimũ ũmwe 90 bũrũri na nĩ mũrimũ one particular one nĩ wagĩrĩirwo bũrũri ũyũ thirikari take ũhoro ũcio very seriously tondũ ti ũndũ ũngĩrema na tũtirona ũrĩa ũngĩrema tondũ twĩna ataaramu aingĩ mũno bũrũri ũyũ na mandagĩtarĩ nĩ aingĩ mũno no nĩ mekwenda mũthamaki wa bũrũri maikare thĩ moranie atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ ũngĩkanenda gũtongoria bũrũri wega rĩ sit with the professionals ikara thĩ nao na mũndũ wothe ũngĩhota gwĩka kaũndũ rĩ mwĩte mũikare thĩ ũmete mũthenya ũmwe mũthamaki auge atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩhota kũnyita itemi rĩa cancer nĩoke hana tucire we will get a solution instantly na ti ũndũ wĩna hinya tarĩu tũngiuga cancer no ĩthire gũkũ in less than 4 years no ĩthire biũ na ugae nĩ kwarĩ tondũ twĩna solution we know how to do it no rĩu rĩ nĩ twendaga kũria atĩrĩrĩ interest yao nao nĩ kĩ tondũ rĩrĩ tũtirona effort coming from the government side ndiramiona niĩ na hau tutikwenda kũingĩrĩra but the issue nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ makuire mũno na rĩu this must be an issue harĩa tuga atĩrĩrĩ turning point tukaiga atĩrĩrĩ andũ aya marakua nĩ kwaga ũmenyo kana nĩ bũrũri ũtarĩ na kĩrĩa tukona na ti ũndũ mũritũ it's just clear policy no kĩrĩa rĩ tondũ nĩ njo nĩ ũcerangaga matũra-inĩ rĩ mũrimũ ũyũ ũrahutio andũ me indo kana nginya mũndũ ũtarĩ kĩndũ othe twĩ thĩna-inĩ ũndũ ũracagũra nĩ kĩmiri kĩa mũrimũ na rĩu rĩ nĩ kĩmiri ona wecia wĩna indo werĩ na ndũramenya root cause ya thĩna ũcio harĩa umĩte rĩ we ũkũrĩa ona ũtwarwo rũraya na ũthondekwo no wanyita point na nĩ ngenagio mũno nĩ Bethi Mugo tondũ Bethi Mugo nĩ anyitire ũhoro ũcio andũ angĩ manyitire ũhoro ũcio nĩ Agnes Detei nĩ manyitire so the issue nĩ atĩrĩrĩ wacenjia mũikarĩre tondũ no mũhaka ũcenjie wĩtĩkĩre gũcenjia mũikarĩre warĩcenjia twehere ũhoro ũyũ wa irio ici cia ng'eni rĩu rĩ mũndũ aracenjia mũikarĩre hĩndĩ ĩrĩa ero nĩ mũrwaru kana mbere ĩyo ona ũngĩcenjia mbere ĩyo ona wĩ mũrwaru no ũkũhona ona ndũrari kwaya maũndũ mau mothe ng'ano icio nyingĩ kĩrĩa kemo radio what irio ciho powerful cia kũnina and it is possible we are doing it ũrari ũhoro wa irio ta irĩkũ ndaiga atĩrĩrĩ haha rĩ maĩ is number 1
mai maya urona maya turanyua haha kende makunde murata wako ari maya nĩ ndawa no ti taru maya ari maya nĩ makuo matire kindu maya nĩ maĩ makuo tondu wa mbere muthungu nĩ mũũgĩ mũno amba akaiga mekĩrwo nyamũ ĩtagwo aluminium sulfate nĩ ũndũ ũyũ nĩ chemical ĩtagwo aluminium sulfate yambe ĩkĩrwo atĩ nĩgetha mehere ndoro marike reke ngũrie kĩũria tondu tũtingĩmacunga na mũthanga ndoro ĩikũrũke ĩtigwo na thutha tũtingĩcunga no macungĩke aya rũgamĩro hau hatirĩ gĩko kĩngĩ agotige rĩu hau hekũhĩtũka bacteria bacteria nacio ciahĩtũka-rĩ tũtingĩicunga no tũcungĩke nyamũ tũtonekaga atĩrĩrĩ ni bacteria kaigana atĩa tũkĩna filters cikinyĩte even 0.02 of a micron na tũkĩnacio we are doing it rĩu-rĩ mũndũ ũcio-rĩ ũramũrogera maĩ manĩki ũkĩmwĩkagĩra chlorine na nĩ ũramenya chlorine tũciĩtaga nĩ oxidants koguo yaingĩra mwĩrĩ ĩrĩ ũrĩa ĩgwĩka no we ndũkũmenya nĩ atĩa ũgwĩka kahora na ĩrĩa o kahora muthenya ũrĩa ĩgakũrekania ĩgakũrekia ũguo muthenya ũmwe no rĩrĩ nĩ tũthiĩ ikinya rĩngĩ ĩyo nĩ ĩmwe maĩ nĩ tũke irio mboga icio mũgũciraga na mũheshimiwa reke ngũrie kĩũria kĩmwe mũrĩmi ũmũthĩ agĩkorwo na ĩka 20 na mbura nĩ yaira-rĩ na nĩ ĩka 10 cia nyanya-rĩ ũrenda ũnjĩrĩre kũhũra ndawa njũru ya kũgirĩrĩria mũrimũ akĩgeria atĩ nĩ mũrimũ arenda kwa nyanya ciake no rĩrĩ ũrerwo atĩrĩrĩ PHI kana post harvest interval ya irio icio-rĩ ciambe irekwo inine nduko tuge 15 kana 20 iria rĩu mũrĩmi wa Kenya ordinary ndangĩtĩkĩra gweterera koguo ndawa ĩyo-rĩ tũramĩtĩkĩria ingĩre bũrũri ũyũ nĩkĩ na nĩ tũramenya yes arenda mbeca we which is a fact na turuga kilimo biashara katiguo no rĩrĩ kilimo kĩu kĩa biashara na njoke njoroge amine kama witũ-rĩ doing the right tureka ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire kweri ndawa ciumaga kũ cirahĩtũka atĩa bũrũri wĩna thirikari rĩu hau nĩho andũ aya metagwo regulatories bodies magĩrĩirwo gũthomithia mũrĩmi ũyũ thirikari invest heavily na education nĩgetha andũ arĩa-rĩ matikekuga atĩ nĩ budget matakorwo nayo ya gũthomithia nĩgetha mathiũrũrũke o matũra-inĩ makĩmera nĩ muona ndawa ĩno ongo nĩ tũrenda gũthiĩ that way ya kũhũthĩra ndawa no niĩ ndingĩ advocate tũthiĩ njĩra ĩyo tondũ na ithuĩ no tũthondeke ndawa citũ cia Kenya nakĩ ni tũgwĩthondeka na iria rĩa ng'ombe na twĩna iria rĩingĩ mũno iria rĩa ng'ombe rĩgwĩthondeka very good fungicide fantastic oh yes iria is number 1 na iria rĩu ũrĩhũraga nyanya thaa ici ũkanyua ũkarĩa nyanya yo thaa icio akĩrĩ iria my brother Yukari turatwana handu hatwecirie kuhuthira fungicides nyamũ cina poisons cina mĩrimũ tukiri na indo citu cia bũrũri ũyũ na nĩ nyingĩ ndawa ici ciumaga kũ ndawa ici iraima kũrĩa western world nĩ rũraya nĩ athũngũ maitĩrĩire na mũthũngũ we ndarĩ na ũhoro nawe ndarĩ na bata nawe aca ndũkeheni yau nũrikana moyo ũrĩa atwĩraga usifikirie mzungu anakupenda ama unapenda ngozi nyeusi andũ acio mabangĩte tũcoreirwo atĩrĩrĩ tũthire moke gũkũ 2030 Africa gũtuĩke kwao ndũharera kwĩonera na ngũyoka ndikwĩrwo ndĩ racist aca ti ũhoro wa racist haha nĩ the reality ndĩrakũhe atĩrĩrĩ mũgũkua tondũ tarĩ we weherarĩ na mũrũ ũguo ehererĩ na thoguo nĩ eherarĩ mũciĩ ũcio na rĩu ciara itiraciarana-rĩ gwatigwa China nĩ tũcũkũrũ na tũcaina tũu mare na tũcũkũrũ twaku nĩ tũcaina rĩu kwanza tũingĩ nĩ tũroka tũcaina nduonete mũno na matiraracia andũ acio na matiraracia na matikĩndĩ mayega thĩ ona gũtuĩka tũtiagĩrĩirwo nĩ kũingĩra raini ĩyo mũno tũtikekuoneka ta kĩrĩa no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ my brother haha nĩ ithuĩ tũnyitanĩre ithuothe thirikari na Wanjikũ tũnyitane haha kwa haha Mugathe Uhuru aikare thĩ na andũ ake
airane andu aria metagwo regulatory bodies ni kuri andu metagwo KEPHIS ni kuri angi metagwo pesticide control board ni hari angi metagwo pharmacy and poison boards ni hari angi metagwo government chemist tuikare thi ithuothe na professionals aria othe marathondeka indo cia bururi uyu tuikare thi as one body as one unit twirane atiri ici ni cia bururi wa Kenya na gaka nĩ gaitũ na no mũhaka tũthondeke indo citũ na nĩcio cikũhũthĩka gũkũ. Yes, na nĩcio tũkũhũthĩka gũkũ Kenya. Atĩrĩrĩ tũtekwendia guoya ndagĩtarĩ Gacamba rĩ maĩ maya ũguo woiga rĩ nĩ wanjĩkĩra guoya tondũ megũthiĩ gwĩka mwĩrĩ atĩa maya rĩ na nĩ ndona nĩ warega kũmanyua aja no tũnyue maĩ kũnyua no ũnyue ta rĩu ũngĩgathiĩ handũ rĩ ndũkanarege kũrĩa indo tondũ ningĩ nĩ ũkuoneka ta wĩ na maũndũ na mwĩtĩo ta rĩu niĩ rĩ he kaĩndũ nguoya ta rĩu wandehera ta maya rĩ ndatagiria tutatata tutatu uguo ka neutralize thina ucio wothe riu tu ni tuku neutralize thina uria wothe wi mai-ini mau maya ri ni maguta maria twitaga essential oils mena power ya ku neutralize any free radical ya yothe ni chlorine ukunjikireire kana niki iku neutralize yuke zero riu tutikurania nawe muno na no kuona ngenyua ona wahe cai ngekira tutatu twakwa hau unywe cai ucio waku na ni tutikuona na thina ucio ugutigwo naguo gwaku wi wiki wa makia riu ni twabe turikeria icio ni turacokereria twina ndagĩtarĩ Mwangi wa Gacamba ni mutaaramu wa maundu ma ũrĩmi na aragi uria kuri giciko agitaga giciko tigecakũrie.